Mama, hiyo kitu inafanya nasikia kama hata sijui niseme nini. Nyina wa Mburu aratariria ayuirwo ni maithori uria mutino uyu urahanikire na kumutunyukithia irigithathi riake. Na inasemekana amepigiwa risasi katikati Gisagi ndani. Kwa hivyo hata ikiwa ni serikali, Gisagi ndani si mahali ya kukuja kupiga mtu mmoja tu risasi. Amepigwa mbili na hata njesi hiyo vijana wengine mwenye kumpiga risasi alitoroka. Akapaki hapo kwa barabara, watu wakamshukua akileta kwa polisi. Yesi mnyama, yani binadamu kasisi, alikuwa na haki ya kuishi. Mbona mmemuua? Mbona? It makes sense. Hata justice ikifanyikana ama ipatikane ama ifanye nini, hakuna siku mtoto wa mtu atarudi. Hakuna siku nitaona huyo mtoto wangu. Nimokireire maafitha a borithi aria meteketie nio ageri a ngero eno makiuria uthuthuria wikwo na urio tafanetie giko giki oherwo makinya ma watho. Sasa wakati hawa vijana walikuwa na pepa yeye wakimleta na huku kwa askari walishindwa na nguvu na hawa vijana, sasa wakaitisa mpaka hapo. Kwa hivyo hatujui kijana ako wapi. Ndio sasa tunataka kuamuka tuende Ngong tukaone kama ako huko, lakini wasimufise vile wanafisa wale wengine. Mimi nijitolee kusimba simo wiki mzima nifunike mtoto wangu kuliko aende akatupa huko mahali wanatupa watoto wengine. Mburu akiingira itari-ini ria ayuthi aria makuite mirurungano-ini ya gutetia thirikari riri ateteri a ihoto cia muingi mathiite na mbere na gukumithia uhuthiri wa hinya mukiruku wa maafitha a borithi. Ngiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Ogena kuwa minister wa urutiro wa muingi Geoffrey Ruku hamwe na abunge angi kuma kuria kaunti ya Wajir ni makomithitie mirurungano iria iratafanirio guku bururi-ini muthenya wa ira makiuga ati ni irathinekania bururi mutondo-ini wa ikuo na nginya wanangiki munene wa indo cia muingi. Akiaria ari gicigo-ini kia ubunge gia Tarbaj, Ruku augite mirurungano riu ni ituikite muhinga munene kuri mihango ya muingi na nginya uhuri biacara guku bururi-ini. Atongoria matiganite marori President William Ruto kunanira njung'o na atongoria a ikiro itiganite muno makiria mwena wa mung'ethaniro na nginya andu ethi itajira ya gwetha kihonia kia moritu maria magomeire bururi. Siku hizi wanachukua sheria kwa mikono kokote katika nchi hii. Kuna watu ambao wanapenda kupora mali ya watu wengine, kuvunja mali ya watu wengine, mpaka hata wengine munaona wanapiga askari zetu polisi. Tunawaonya na tunawakanya hawa, na sisi hatukubali namna hiyo. Wale wanataka kuharibu nchi yetu wachukuliwe hatua sawa sawa, wapelekwe mahali watu kama hao wanapaswa kuwa. Because you can't continue instigating violence to the people of Kenya alafu usemekani ati wewe ni shujaa. Hakuna ushujaa ambao iko hapo. Hao majenzis watoto wetu tunawaheshimu, tunawatambua. Lakini ile mahali imefika kuna maneno mengine. Kuna wazee, tunaona wazee miaka 70, miaka 80 wanajiita Gen Z. We need to redefine what Gen Z means. Na tunasema hii Kenya ni kubwa kuliko kila mtu yoyote anafikiria Kenya ni yake. Tugutware kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria na kuahuri biacara kuma kaunti ya Nyeri mathiite na mbere na gutara hathara ya mirurungano. Mwonjoria wa nyama ya duka yoikene ta Kũngũma Itu akiuga athiite hathara ya muigana wa ciringi milioni 1. Arauga ekinaĩ marehoceti hamwe na arũrũngani nĩo maratharĩkĩire duka yake na gũthũkangia indo kiundutho. Nĩaranĩirie na mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Nyeri Kamau Mwangi na nĩatũteithĩrĩria gũcora mbica ya ũrĩa hathara ĩyo ĩrahanaga muthenya wa ira. Kamau, tutarĩrie ũrĩa kũrahanaga. Thank you muno kuma mwena wa studio na tauni-ini ya Nyeri. Ahuri biacara aria maratungirio hathara ni marokire gukirora uria biacara ciao itarie rucini ruru na kwa ihinda riri turi biacara-ini imwe iria irakorirwo iria gutharikirwo muthenya wa ira ya Kũngũma Itu na kuria kwa ihinda riri mihango ya gucokereria kuria kuragituangirwo na hathara iria iragitungirio biacara ino no iragithie na mbere nigetha gugitigira ati ringi kungigatuika kwina mirurungano ni gwako hihi kwina hinya makiria gutonya
gũtonya thĩinĩ kũgĩkorwo nĩ gwakorwo kũrongoreirio. Na ngwenda twaranirie na mwene Kũngũ Maitũ mũthuri wĩtagwo Bwana Charles kwĩhĩrĩria ceceni ya Inooro TV ũtwĩre hihi mũthenya wa ira ũtũngĩtio hathara igana atĩa. Nĩtũĩ nyama nĩ irakuirwo, harĩ indo ingĩ cia wĩra irakuirwo, hathara ĩrĩa ũtũngĩtio nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno ĩigana atĩa? Hathara ĩrĩa ndũngĩtio ta mirioni 1, ng'ombe ta 3, macini cia kũrenga nyama, ya gũthĩa nyama na ya gũthima, na wanangĩki ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ. Music system nĩ iroirwo, TV nya nĩ iroirwo, nĩ ta mirioni 1 ũguo, hakuhĩ in the neighborhood of that. Na emotional distress. Ũmũthĩ mũthenya ũkiuma wa kwamba kũgĩra andũ nĩguo mathondeke, nĩ hathara nene mũno. Na rĩrĩa mwaigua mĩrũrũngano nĩ hahũ ĩrĩkũ rĩu mũrakorwo nayo, kuona we ũrĩ ũmwe wa arĩa marahutirio mũthenya wa ira, na kũrĩ biacara ingĩ Nyĩrĩ taũni ikoretwo ikĩhutio mĩthenya ũkoretwo na mĩrũrũngano? Tũramaka tondũ ithuĩ tũtirĩ siasa, tũrasapoti thirikari, na rĩu hau gatagatĩ-inĩ tũtiũĩ nĩkĩ tũrakorwo tũrĩ victim ya ũhoro ũcio, tondũ tũhũraga biacara nĩguo na andũ makĩhota kũrĩha magoti. Rĩu tũngĩkorwo nĩ tũrĩhũragwo, rĩu nĩ tũrarigwo nũ tũkũrĩrĩra, na nĩ tũroria tũrekwo, twaie tũgĩe mũcemanio na andũ arĩa marũgamagĩrĩra ũgitĩri, hihi matũigue ta ahũri a biacara. Rĩu ta last week nĩ Naivas yahũrĩtwo, he is my neighbor ũngĩ nĩ arahũrirwo haha, mũtumia haha ũgĩthiĩ Majengo. Tũrakorwo tũgĩciria gũtirĩ ũru, rĩu ũgĩcoka gwĩkora ira ũrarĩ Gĩtonga, ũmũthĩ ningĩ ũgekora ũrĩ mũthĩni. Biacara ĩno nyandĩkĩte andũ 31 ethĩ tawe, rĩu onakorwo hihi nĩ kũragĩthire ũru, nĩ ona ndingĩahota gũgĩcoka biacara-inĩ ĩyo. Na again arĩa macapuraga ng'ombe, itũngũrũ, koguo nĩ cini nene, biacara ĩmwe yaringwo ĩkagwa thĩ. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo yone in that perception. Na Bwana Charles, tũkĩrĩkia hihi ihoya rĩaku kũrĩ arũrũngani, hihi kũrĩ andũ arĩa marakiumĩra kũrũrũngana makĩmenereria maũndũ mamwe marĩa marona mategũthiĩ wega, ihoya kũrĩ arũrũngani rĩngĩkorwo arĩ kĩ? Kĩbakĩ oigaga mũici nĩ wa tũhũ na akauga bure kabisa. Ngai no agũkũhe, mũndũ wothe nĩ aroke wĩra na Ngai arathimaga wĩra wa moko maku. Koguo gũthiĩ kũiya mũndũ ũngĩ gũtigũtũma, tondũ ona ũngĩkĩiya ithe to mũthenya ũcio, rekei ta Gĩkũyũ twĩtĩkĩre nĩ tũrĩ arathime na wĩra, na gũtirĩ mũndũ wothe, nginya ũrĩa ũhuraga iratũ no agũraga boroti eventually na mũgũnda. Koguo gũtirĩ mũndũ mũrume na gũtirĩ thome Ngai atoĩ, hatirĩ bata ya gũthiĩ kũbunja biacara ya mũndũ kwĩgĩrĩra kĩrumi. Ningĩ andũ acio ethĩ gũtirĩ mũndũ mwĩthĩ mũkĩa, koguo wĩthĩ naguo no ũtonga, hatirĩ bata ũthiĩ ũkabunja biacara ya mũndũ, tondũ ũrĩa gwatia kũhana ka gũtahana. Ngai agũgũkorwo na kũhana ũguo no tuĩke gĩtonga, ti mũndũ ũrongoragĩria thĩna. Koguo na inyuĩ andũ ethĩ nĩ ndamũrongoreria na ndamũrathimithia atĩ ona inyuĩ muonage mũgate. Thank you mũno Bwana Charles. Na ũcio nĩwe mwene wĩra ũyũ wĩtagwo wa Kũngũ Maitũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na kũrĩa Nanyuki, na ũrĩa ũrakorirwo agĩgĩtũngio hathara ya ciringi itanyihĩire mirioni 1 rĩrĩa arũrũngani maragĩtonyire wĩra-inĩ ũyũ na gwĩthara na indo imwe cia kĩwĩra arĩ hamwe na nyama na macini cia gũkĩruta wĩra. Nyambe njokie mwaro mwena ũcio wa studio. Thengiũ mũno ngatho cia mwanya Kamau Mwangi nĩ gũtũmenyithia ũrĩa hathara ĩgũmĩire onjori thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ kumana na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Tũrĩ hau harĩ riboti ĩrĩa ihutanĩtie na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira wa Sabasaba. Family ya Bridget Njoki, mũrutwo wa ũkũrũ wa mĩaka 12 kuma itũra rĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, nayo nĩ ĩrahoya ũthuthuria mũrikĩru ũtabanio wa ũrĩa mwana wao arakorirwo nĩ rithathi arĩ kwao mũciĩ ĩrĩa ĩramũrathire mũtwe na arakua akĩamũkĩra ũrigitani. Njoki akinyĩtie namba ya arĩa makuĩte kumana na mĩrũrũngano ya ira ya mũthenya wa Jumatatũ 4 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, kũrĩa mwanake ũmwe arakuire thibitarĩ-inĩ ũmwe wa Kabete. Mĩrĩ ya andũ angĩ nayo ĩrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Kiambu yetereirwo gũkorwo ĩgĩtabanĩrio ũthuthuria gũkũ mũrutwo ũmwe wa cukuru wa Cũra gĩcigo-inĩ gĩa Kabete nake akĩhonia nguraro thutha wake kũrathwo hwaĩ-inĩ wa Jumatatũ agĩthiĩ kwenjwo. Mwarigitwo wa mohoro witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na riboti ici. Tũnyitane nake atũtarĩrie makaya ma family ya Njoki.
togorona thutha wakwa nĩ atĩ nĩ hĩndĩ obithaa arĩa mathuthuragia harĩa mũtino wahanĩka macerete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ itũra-inĩ rĩa Ndumberi gũka kũrora kĩrĩa na ũrĩa rithathi ĩrakorirwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na gũkorerera mwana ũrĩa maraikarĩte na aciari ake nyũmba magĩthiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ũrĩa maregariũraga bũrũri-inĩ no mũtino ũrahuanĩka na kũringana na ũrĩa tũtarĩirio nĩ atĩ mwana Bridget Njoki wa mĩaka 12 arakorereirwo nyũmba-inĩ ĩno. Thikurĩra imire tutikurĩra imire no irokire ubukĩte ũguo ĩraingĩra nyũmba ĩragũtha ibati kuo tũingĩra ũguo nyũmba thĩinĩ nĩ kuona harĩa ĩragũthire ibati ĩragũtha ceiling ĩragũtha ceiling kaire tukarapo mete karore TV na mamu wao tukaragothirwo haho kakomete kuexhibita makirorera TV na mamu wao kindu ni kiraguthire mabati iguru harĩ iguru kiraturikia nginya ceiling harĩa kĩrĩu kĩu kiraguthire mabati na kiraturikia ceiling kirakorire mwana egĩtĩ-inĩ kiramũgũtha mũtwe niĩ ndĩrarĩ nja twĩna Teresia ũguo ngĩhe ngũkũ irio guo mamu wao arakayũrũkire na aranjĩra mtoto wetu ameshutiwa ndĩraharũrũka ihenya ndĩramuoya ndakora akomete thĩ ndĩrona nginya agĩita thakame tũrakĩmuoya tũgĩthiĩ gwetha ũteithio nginya bara na tũratuĩka kwamũkĩra ũteithio kũrĩ mwana mũnini wa mĩaka 12 kĩhoto gĩake kĩngĩrotuĩka gĩa kuoneka nĩ mwana ũtoĩ nginya maandamano nĩ kuuga atĩa we nĩ kwĩrorera akauga tokai muone ũrĩa kũrĩa kũhana kuugo kĩhoto kĩa mwana kĩngĩoneka no tũigue tũrĩ akenu ona gĩkorwo ndangĩgĩcoka muoyo Ngai hamwe na ithuĩ kĩu gĩatathũka na hinya ũguo na rĩrĩa ndĩrehũgũrĩire mwana wakwa ndĩrona na thakame guoko na rĩrĩa ndĩronire na thakame guoko ndĩreciragia nĩ kĩndũ hihi gĩatathũka ta thitima ũguo ya mũtema na rĩrĩa ndĩrathire kũmũnyita guoko ndore thakame ĩyo ĩmoko yauma kũ nĩguo ndĩronire mwana wakwa nĩ erereka thĩ nĩ agũa na ndĩrarigwo hinya ũrĩa uma naguo wathiĩ kũ na rĩrĩa ndĩramũrorire ndĩrona mwana wakwa na irima mũtwe Ngai na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrakaire no ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ nĩ nginyagia rĩ tũkũrĩra nginya rĩ ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ Bridget wakwa ararĩ mwana mwathĩki ararĩ mwana mũgĩ arathoma Benson Jao Primary School kĩrathi kĩa grade 7 na nĩ mwana ũrarĩ na a lot of dreams nethe na ciana ici citũ cia Gen Z maranĩrie nao mamathikĩrĩrie na nĩgetha tũgĩthirwo nĩ kĩgirĩko tondũ mwana ta Bridget ndarabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ korwo thirikari itũ nĩ ĩrathikĩrĩria mateta mao na no nyende kũũria kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩngĩkinyanĩra nĩ mona mangĩndĩha matingĩhota kũndĩha muoyo wa mwana wakwa no nĩ ũndũ wa ithuĩ na mona ciari arĩa angĩ no nyende tu methere mwana wakwa kĩhoto na arĩa angĩ othe marateire mĩoyo yao na arĩa matete mĩoyo yao kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie ũtihoro ũngĩhota gwĩkwo nĩ administration kana nĩ borithi itũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩkwo unless tũgĩe na andũ angĩ kuma na nja agũka gũtuĩria no ndũngĩnjĩra atĩ niĩ thiĩ ngetuĩrie ũrĩa ndĩraruta wĩra wakwa no mwaka gwethwo mũndũ ũrĩa ũkũhota gwĩka atĩa ũkũhota kũnduĩria ndikuona solution ĩyo ĩkiuma haha loko ũguo tũreciria rĩu atongoria oro ũndũ ũmwe na aikari a matũra marĩa mũrũrũngano ũrakoretwo kuo marahoya ũthuthuria bara nginya wĩkwo na ona angĩkorwo matihota kũrĩhwo ikuũ icio gũtigĩrĩrwo nĩ gwakinyũkio ikinya nĩguo maũndũ ta maya matigecokere hĩndĩ ĩngĩ mĩrũrũngano yahuanĩka gũkũ bũrũri-inĩ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Family nĩ gũkorwo ĩkĩgĩa na ũhoreru thutha wa ũthuthuria mũrikĩru gũtabanio na kũmenyeka kĩrĩa kĩrarĩire kĩngĩ. Ũngĩna kwa hũri biacara icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru arĩa marahutirio nĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira nĩ marateta kumana na hathara ya ũthũkangia wa indo ciao. Ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie aruti wĩra biacara-inĩ icio kũrũgamio wĩra kuona kĩhĩri kĩa indo iria irathũkangirio nĩ igirĩtie makorwo makĩroka wĩra. Joel Kimani
uria wari speaker wa bunge ya Naikuru ugite arahatara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha nyumba yake ya biacara itũra-inĩ rĩa Kiundu kuhurwo mahiga na gucoka gutuagwo na kuiyo. Maundu ti ngũrani nduka-inĩ ya supermarket ya Stagmart rĩrĩ itũra-inĩ rĩa Barnabas kuria aruti wĩra makĩria ma 50 nao matigĩtwo matarĩ na gwa kũroka thutha wa nduka yao gũthũkangio na kuiyo indo iria ciothe iramaheaga ũboco wa oro muthenya. Maundu ta maya no mahanĩkĩte kaunti-inĩ ingĩ itiganĩte kuria biacara cia onjoria matiganĩte ithũkangĩtio. Nikiava kenene umunthe kuona mheshimiwa Mukunji nwavuta kunitwa ni borithi tutisekeraga tuma Mukunji avota kunitwa tulegwa rumors makiuga ni asita na mavite makweza kufund violence. Mheshimiwa Mukunji te mundu kufund violence yothe twize nditumire ta mundu umwe akoraga a very calm leader ni mheshimiwa mwega muno. Ithariri mheshimiwa Mukunji avotire gutwara police station ya Kibii na kuma vau ana borithi matise kurathiete atwarirwe osene ni borithi ya DCI tutise mamotwaria aiko thime yake mteja mukawa kende kwa Mukunji ari turava thirikari twanginya andu othe makwende ara matira kwenda twanginya umanyite twana tutinge kwenda wenda wana thira na wathira na ndogathe ku force mundu akwende. Urenda kwira thirikari ni ati kavindari gaka ni makorete makiagagia andu aria mararia ma na andu aria matara support thirikari vareva tuisi maundu maria mothe Mukunji akorete akiaria te maundu make ni maundu ma mwananchi maria moto korete tukimotuma ariarie. Hata mkisikia Mukunji anasema apitishe hii ni sisi tunamtuma, si ni kweli? Na sisi tunasema hivi, sisi tutasimama na mjumbe wetu Gitonga Mukunji sababu na yeye anasimama na sisi. Liwe liwaro. Mimi simu ambazo nimepokea mpaka sasa hivi watu wananiambia, mpaka wazazi na watu wote wananiambia msilale, msifunge hata na macho mpaka Gitonga Mukunji aweze kuachiliwa. Na sisi tuambie serikali, msifanye ati kushika Gitonga Mukunji ati ndio mtakuja kuintimidate sisi. Hapana. Sasa sisi ndio tutapata nguvu zaidi na ndio mnafanya hata sisi tukaweza kusikana kwa sababu ya masida hizi mnatupitishia sisi wanabiashara na watu wengine. Eo riboti ni ya uria onjoria maratetana gukaya iguru ria uthukangia wa biacara kuria kaunti-ini ya Embu. Tugucokia hau kabere iguru ria riboti tukumenyithĩtie uria maundu maikaire kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria ona ku biacara itiganĩte irathukangirio onjoria magiteta kumana na hathara iria mahitukiire kana mari nayo thutha wa biacara itiganĩte gukorwo ithukangio muthenya wa ira. Umwe wa onjoria acio ni Joel Maina uria ni speaker wa hau kabere wa bunge ya kaunti ya Naikuru, akiuga nyumba yake ni irathukangirio na arathie hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa nyumba yake na biacara guthukangio itũra-inĩ rĩa Kiundu na kuhurwo na mahiga na gucoka gutuagwo na kuiyo. Maundu marahanaga oto uguo thĩinĩ wa supermarket ya Stagmart rĩ itũra-inĩ rĩa Barnabas. Yes, tukosa watu wapita. Usiende kwanza. Mokite mwena uyu mari aingi muno niguo turonie moya mahiga marambia kuhura nyumba ino itu marahura icio na ngiru maroka marambia kufunja mirango ya supermarket. No turero kwina andu marokire na nduthi igere nio marai na kiria na magathi magutiria cuma maramatineria cuma maracoka maratiga mahingura mirango maragitonya guku supermarket maraire ta ndagika 30. Aici maragerera guku mwena wa nathutha maramanage kumomora thito partition ya plywood na hau thutha maramamora na maraigera nduka na maraiya indo fiu
ati nginya riu ona tutire wira andu ta over 36 na yedo area no ge kuri andu mari na biashara ciao ogo ni takindu over 50 people ni maga wira. Hogana kumakiria mandu 25 aria marakwirwo kunyita itemi ria kubanga mirurungano iria koretwo kihanika guku bururi-ini ni makinyetio igoti-ini ria maundu ma utoi ria Kahawa thiini wa kaunti ya Kiambu. Kwirwo marakuruhanio na uthukangia wa indo hindi ya mirurungano hamwe na kurugamirira mirurungano eno kibesha magithitangirwo mahetia ma kurugamirira ciiko cia utoi. Ni riboti tuko tuikumenyithia na njira ya imwe kuma igoti-ini ria Kahawa no kwa ihinda ritwa batuikirio na twacokereria twara igoti-ini riu tuikumenyithagia mohoro maria magi turi namo. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Murimu wa kwaga kuigua ni murimu unyitaga andu a miaka yothe na ni andu aingi muno arwaru murimu uyu thiini wa bururi witu. Hihi murimu wa kwaga kuigua umaga ku na urehagwo niki? Muthenya wa keri tariki 8 wa mugwanja mwaka uyu thinasara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na Isaac Wahome agitutariria murimu wa kwaga kuigua na uria tungimenyerera. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Tuende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako guku bururi-ini na nja ya bururi. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Muraiko waku murekia thie. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasa. Yakanjira nikia handire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigu na igu. Ndukunya gutoguo, ndukunya guto gwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe. Goku gicunje ga 10 no ria story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ungira urakwa kamundu karangia. Utatoka.
Ndukanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigo meze gĩbaũ. Nĩgũra na muonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Twacokereria tukumenyithie maria mangĩ tũrĩ namo. Mũrũrũngano wa mũthenya wa ira nĩ ũracũngĩrĩirie hathara kũrĩ onjoria taũni-inĩ ya Kangema hamwe na ikuũ cia andũ erĩ arĩa marahũrirwo rithathi nĩ maabithaa a borithi gũkĩrĩkana marendaga gũcina ceceni ya borithi ya Kangema. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, batoni ya arũrũngani aya arĩa kũrerĩkana nĩ akũrehwo no mĩracũngĩrĩirie wanangĩki wa indo thoko-inĩ ĩrĩa ĩrakwo ya thirikari mwena ũcio ya Gakĩra. O ta taũni iria ingĩ, taũni ya Kangema na Gakĩra itinerica mĩrũrũngano no gũkũ ĩrambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 1:30 cia ũtukũ, ũndũ ũrĩa aikari na onjoria matarerĩgĩrĩire. Na ta mũhũri wa biacara nĩ ndĩrafektirwo tondũ usually ndirĩ ndahinga wĩra thinacara, marambĩrĩria kĩndũ 6:30 no maandamano marambĩrĩria kĩndũ ta thaa 1:30 na niĩ kũringana na watho tondũ hihi nĩ ngĩũĩ watho njũĩ demonstrations, the peaceful demonstrations yagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria thaa 2 ĩkinya thaa 11. Icera-inĩ ritũ taũni ici cierĩ tũracemania na arĩa mareyoneire maya makĩhanĩka makiuga arĩa othe nĩmaratabanagia mĩrũrũngano gũkũ nĩ andũ ageni. Nĩ andũ tũtoĩ mararekia kinya mataĩri harĩa rũgongo na marenda gwakia mwaki magirio maracokire maroka na boci nene marakia. Rĩu andũ raia nĩ rorire rĩu niĩ gakaria gakwa ndĩratigwo gũkũ ndona andũ a thoko nao nĩ maambĩrĩria kũra rĩu ithuothe tũrahana ta twaharagana. Na kuona onjoria nĩ marahotire kũgitĩra biacara ciao itikanangwo, arũrũngani aya marathũkangirie indo cia thoko ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari nene taũni-inĩ ya Gakĩra. Thutha-inĩ nĩguo marageririe gũthiĩ gũtharĩkĩra ceceni ya borithi ya Kangema kũrĩa marendaga kũmĩcina. Haha maabithaa borithi makĩhũra andũ erĩ rithathi na kũmoraga hau hau. Ũrĩa ingĩenda kũhoya andũ a Kangema na ndĩmere, wa Kangema nyambe ndĩmere, Kangema kwĩna thayũ na andũ a Kangema nĩ endi thayũ. Na harĩa tũkinyĩte na nginya demonstration iria ciothe cianekwo kuma tene, Kangema gũtirĩ gwakorwo na violence. No andũ acio mararĩhirwo nĩ maramenyeka, mwanake ũmwe ena biacara harĩa Kanorero nĩ aramenyeka nĩ aramobilize andũ acio na aramarehe. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, akiuga amwe ya andũ arĩa marabangaga mĩrũrũngano ĩyo nĩ maramenyeka na kũria borithi maikio ngono. Intention irarĩ gũthũkia biacara cia andũ a Kangema na makĩria gũthũkia ũhoro wĩgiĩ thoko teno na gũcina infrastructure cia andũ a Kangema makĩria ta wabici citũ na wabici cia borithi. Maya mokĩte rĩrĩ nake mũndũ ũngĩ na ũrĩa ũrahũrirwo rithathi taũni-inĩ ya Kabati akuire thibitarĩ-inĩ wa Mũrang'a level 5 akĩamũkĩra ũrigitani. Nĩ tũiguĩte kĩeha kĩnene mũno ona tũgakĩigua kũrĩ andũ matete mĩoyo na tũkona atĩ ũndũ ũcio ti ũndũ wagĩrĩire tondũ mũndũ atangĩrarĩ rĩngĩ handũ-inĩ hau rĩngĩ ona ndangĩrakorirwo nĩ mũtino ũcio. Ũguo nĩ tũraigua twĩna kĩeha na tũkoria andũ othe arĩa bodaboda gũkũ Kangema ona Gakĩra manyitanĩre magerie kũiga thayũ nĩguo Kangema itũ ĩkorwo ĩrĩ njega ona tũikarage twĩna thayũ ta ciana cia nyina ũmwe. Nĩguo rĩrĩa gwoka maũndũ ta mau tũkamenya andũ arĩa makinaĩ arĩa mokĩte ona arĩa magĩkorwo magĩcogera maũndũ macio. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kangema kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio Victor na riboti yo kuma Kirinyaga. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa onjoria mwena wa ngurubani Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nao no hathara maratara ya mamirioni ma mbeca thutha wa biacara ciao kũhithũkĩrwo nĩ nyanake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrahanĩkire mũthenya wa ira. Onjoria acio marauga biacara ciao irathũkangirio na kũiywo nĩ nyanake iria marauga itararĩ cia kaunti ĩyo ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa marauga nĩ macoketie na thutha mũno harĩ wonjoria wao. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgĩtwo Boni Thuku kuma kaunti ĩyo ya Kirinyaga nĩagĩte na mweke wa kwaranĩria na onjoria acio na rĩu tũkũnyitanĩra nake atũmenyithie makaya ma onjoria acio kumana na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Boni.
nä ngathoga kwamå mwena wa studio togwo arĩkia gũtarĩria nĩ matwĩ kaunti-inĩ namba 20 ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga na mũno makĩria taũni-inĩ ya Ngurubani gũkũ nĩ Mwea na kũrĩa tũcerete kana tũcerete biathara-inĩ ya Nice Digital kũrĩa kũrarĩ na wanangi wa indo mũthenya wa ira rĩrĩa arũrũngani marakorirwo makĩingĩra na gũtharĩkĩra biathara iria ikoretwo mwena ũyũ na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwene atarĩria twĩre arũrũngania kũringana nake nĩ aronia tarĩ arũrũngania makana marokĩte gũthara kana kũiya na rĩngĩ kũringana nake maũndũ marĩa angĩkorwo akĩenda makorwo magĩtacũkio kuona atĩ gũkinyĩria rĩu atĩ andũ makĩria ma 30 nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha borithi na nĩ magũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ ihinda-inĩ rĩothe na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Njirũ Mkombozi atũtarĩrie kana chairman atũtarĩrie mũthenya wa ira kũrathire atĩa kũrokĩrire atĩa na mũracokire gũkora hathara ĩhana atĩa. Njĩtĩkĩria nyambe njuge marĩtwa makwa na ndĩmũgeithie eroreri mũrĩega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Njirũ Mkombozi nĩ niĩ chairman wa Nice Digital City ĩrĩa ĩrĩ Mwea na mũthenya wa ira rũcinĩ ũrarĩ mũthenya wĩna kĩmako mũthenya ũtarĩ mwega mũthenya ũrambĩrĩirie na maandamano tũreciragia nĩ mathayũ no nĩ kũrarĩ na goons anake matanyihĩrie 100 arĩa marehakĩte mũhu thĩinĩ wa ũthiũ wao nĩguo mamenyane mũhu wa black tarĩ coka arĩa maracokire maranyitana na Gen Z maracoka marongerereka na njĩra nene mũno marakuhĩrĩria tanake 10,000 kuma thaa 3 rũcinĩ nĩguo marambĩrĩirie kwenda gũtonya Nice nĩ marahũrĩte thimũ na makaiga mekũnyua cai Nice na breakfast na marĩrĩa ranji Nice na ndĩreciragia no itherũ nĩ marokire na hinya na bunjo mĩrango ĩrarutanio yothe maroraga icio ciothe maroka marageria kũingatwo nĩ thigari kuma thaa 3 cia rũcinĩ kinya thaa 5 thigari icio iretia reinforcement tondu thigari irarĩ ta 5 rĩ reinforcement iroka ya kĩndũ thigari 100 iria irokire na tia ngasi na mĩcinga na marithathi irathira thigari iratengerio tarĩ ciana ikienda kũnyitwo irora iraingĩra ngari-inĩ yacio na ndagĩka ya mũico rĩ thigari icio irora thĩinĩ wa mathaa mana kuma thaa 7 kinya thaa 11 nĩguo timu ya reinforcement ĩrĩa nene kuma Nairobi nĩguo ĩrokire ya GSU ĩrokire ĩrũrĩte ta magi nĩo ĩrokire thĩinĩ wa ndagĩka 31 barĩ yothe ya Mwea gũtirĩ mwanake ũtararĩ ainũkĩte ũguo Nice maratigire mekĩra hathara nene mũno mũkawa-inĩ supermarket mararĩ irio ciothe maranyua cai maranyua maconda mothe njuici ciothe njohi ciothe marakua indo ciothe marokĩte atumia na ciana na ithe wao na gũtirĩ kĩndũ maratigaririe nĩ ũndũ wĩna thoni nyingĩ mũno tondũ niĩ njiarĩirwo Mwea ngũrĩire gũkũ I was a village boy. Nĩkatho tũnyitane na ũrĩ wona ndeto teno ihanĩkĩte rĩngĩ mwena wa Mwea kuma rĩrĩa wokire kana rĩrĩa waciarĩirwo gũkũ. Mũthenya wa ira ũrarĩ mũru ngoretwo Kĩrĩnyaga na mũthenya wa ira tũreciragia nĩ kawaida demonstration ya kawaida no tũtirĩ tuona kĩrĩa tũronire irarĩ goons iravangĩtwo irokĩte kwananga na gũthũkia na ũrarĩ mũthenya mũru mũno ona nĩ Ngai tondũ ona njokerie thigari ngatho tondu thigari korwo nĩguo irekire ũrĩa maybe cingĩciria tũngĩrakorwo nĩ nyingĩ mũno but andũ nĩ marageririe Digital City aruti ma wĩra nĩ marageririe kũhũrana na andũ acio no njũria andũ manyitane tondu korwo andũ nĩ maranyitanire mothe ma Mwea maregane na goons 100 200 iria transportetwo igoka kũndũ ta gũkũ ũndũ ũyũ ũtĩngĩrekĩkire rĩu nĩ hathara nene na andũ matarĩ naroka wĩra. Nĩkatho we nĩ ũreyoneire gĩko gĩkĩ andũ acio marokĩte mararĩ mbeũ njĩthĩ kana mararĩ kinai? Andũ arĩa marokĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa Mwea mararĩ mbeũ njĩthĩ na magatukana na andũ aya angĩ tondu target yao ya andũ aya mararĩ kũiya gũtirarĩ maandamano na no njokerie thigari ngatho mũno nĩ ũndũ matineka ciĩko ta iria ikoretwo igĩkĩka tondu nĩ tũngĩ
ikoretwo na maafa maingi muno guku Mwea na ni undu utari woneka thiini wa Mwea matuko mothe ndi ya Mwea ndiri ndona undu tocio na ngacokeria aruti a wira nice to ni mageretie kugitira wira uyu muno no ni uri ohoti uramaremereire hari ohoti wa urakinyereire mararemererwo ona thigari no kuremererwo iraremereirwo tondu anake acio mararengi muno Nikatho mwiroreri wako ungehota kwirorera mbica ni ukuona hathara iria irakorirwo ikiumana guku mukawa-ini wa Nice Digital oro hamwe na supermarket na kuratuika ati makiria ma ciringi milioni 50 ni cikoretwo hathara iria irakorirwo ikioneka kundu guku na kuria ahuri biashara kana maugite ati no maguthie na mbere na kunyitira biashara ciao nigetha kaundu tagaka gatigana korwo gakihanika ringi kuona ati no ni hathara iguru wa area ingi haruni haino TV gicokia mwaro mwena wa studio jetagwo Boni wa Thuku. Thank you muno Boni Thuku ni gutucorera mbica uria maundu maraikaire muthenya wa ira kaunti-ini ya Kirinyaga kogene kumucirithania munene Martha Koome na kanioriti a Kenya makorwo makigacirithia thayo rire marakinyaniria kihoto kiao gia kururungana na oho metheme na ciiko cia uthukangia na wanangi wa indo cia muingi ofici cia thirikari o hamwe na ofici cia ruhonge rwa ucirithania ta magoti. Koome ni oriti maabitha a borithi na ometheme gukorwo makihuthira hinya mukiruku riria marangethanira na arurungani na maririkane gutia kihoto kia o mundu niguo guthemana na ciiko cia uitangi wa thakame na nginya uthukangia wa indo. Our country and our democratic fabric have come under strain through waves of public protests. These moments have reminded us of the delicate balance that must be maintained between constitutional rights to peaceful assembly and protests and the imperative of people-centered professional policing. On one hand, members of the public must exercise their right to protest peacefully without carrying arms and without engaging in acts of destruction, looting, or vandalism of public infrastructure, such as government buildings, court infrastructure, and even private businesses. It's very painful for even a citizen to lose their property, which they have worked hard to put together. On the other hand, the police must respond with restraint, proportionality, and strict adherence to human rights standards, avoiding actions that could cause unnecessary harm or loss of life. It is also incumbent upon the police to distinguish between peaceful demonstrators and criminal elements, those who infiltrate protests to incite violence and loot, and to apprehend and process such individuals through our justice system. Na wabunge atumia kuma kaunti itiganite nimeyumirite gukumithia njuragano na ngui iria ikoretwo ikiyumiria hindi ya mirurungano ya andu ethi arikaria Gen Z makiria hindi ya mirurungano ya kuririkana muthi wa Sabasaba makiaria mari kaunti-ini ya Baringo hindi ya tafarira ya kuhura njeki ikundi cia atumia atongoria maugite ateti amwe nimakoretwo makihuthira andu ethi aria matari na mawira niguo gukorwo magicungireria ngui na wagagu matura-ini na wona thina uyu waga kung'ethanirwo naguo na ihenya bururi nduguthie na mbere uria kwagireire atongoria oho ningi ni macakaite na banene ya ikuo cia andu ethi iria koretwo ikiyumiria riria kwagia na mirurungano makiria kuona ati andu makiria ya 10 ni marakuire hindi ya mirurungano ya Sabasaba. Tangu historia yote tumeheshimu mayouth na mayouth ndio wameweza kusema ile kitu inahitajika kufanyika katika nchi yetu. Lakini ni mzuri sana tukubali kama mayouth tusitumike na wale watu wabaya. Nyinyi mna nia mzuri, lakini kuna wale watu wako na nia mbaya wanataka kutumia nyinyi. Nchi hii tumejenga miaka mingi na tutaharibu kwa siku moja. Basi kwa sababu makabila zenye ziko Kenya ni kabila nyingi, hatuwezi kubali Kenya iharibiwe na tamaa ya mtu mmoja. Katika maisha ya leo tunataka amani kuanzia Baringo hadi Nairobi. Sisi watoto wenu wako Nairobi, hata wakiwa huko wawe na usalama. Na tunaambia William Ruto shikilia hapo, Kipchumba Murkomen wewe ni wetu, fanya kazi vizuri.
Andũ 11 nĩo makuĩte kumana na ngaya cia mĩrũrũngano ĩrĩa yumĩririe mũthenya wa ira hĩndĩ ya kũririkana mũthĩ wa Sabasaba kũringana na riboti ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa maabitha a borithi. Maabitha a borithi 52 nĩo maragurarie thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, andũ 11 nao maragurara ũru. Ngari 12 cia maabitha a borithi iratharĩkĩrwo, andũ matanyihire 500 maraikio ngono makĩgiritania na mĩrũrũngano. Arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma gũcogera ngũĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũiga thayũ na gũkoragwo ũgĩtabania mĩrũrũngano ĩtarĩ na wanangĩki wa indo. Andũ ethĩ, athuri na atongoria a dini kuma kaunti ya Kericho nĩ maronanirie mũhano mwega wa mĩrũrũngano ya thayũ thutha wa gũkorwo magĩtũngana na kũririkana mũthĩ wa Sabasaba na kũiguanĩra gũkorwo makĩandĩka na gũtwara mendekithia mao kũrĩ atongoria. Maracemanĩtie kĩharo-inĩ kĩa Moi na marakorwo makĩhe thirikari ya kaunti yo mũkana wa thikũ 21 gũkorwo magĩthikĩrĩria mateta mao na kũheana gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi cia kaunti yo kũrĩ andũ ethĩ, atumia na nginya andũ arĩa marĩ na mawathe. Athuri a itũra nĩ matũgĩrĩtie imwana ici nĩ gũtabania mũcemanio wa thayũ na kũiyũkia rĩtana rĩao rĩa kũiga thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ningependa kuambia viongozi wetu, sisi sio wanyama, sisi ni vijana, sisi ni wenzenu, sisi ni watoto wenu, mkuje tuweze kuzemesana. Na ningependa kuomba rais wa nchi yetu ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, sisi kama vijana wa Kericho tunakuita ili uweze kukuja katika jimba hili la Kericho, ili uweze kusemezana na vijana wetu ambao wanasema wanahitaji kazi katika wanahitaji kazi katika serikali kuu ya national government. Tutakutana na county commissioner, tutakutana na national government, viongozi wa national government. Tumekubaliana tutakutana na county leadership, na tumekubaliana ya kwamba tutakutana vile vile na vijana wote wa Kipsigis tarehe 16 katika Kapkatet. Kwa hivyo nataka niwashukuru vijana wetu kwa kusikia mwito wa wazee na kanisa ya kuweka amani. Lakini neno kubwa ambayo imetoka katika vijana hao ni kwamba viongozi hao wamewacha hao vijana. Vijana au viongozi wetu wamekaa mbali na vijana. Hivyo ndivyo sababu sasa vijana wanarusha maneno kupitia kwa masimu yao kwa sababu wamekosa namna ya kupigia viongozi wetu. Tukima mwana ũcio wa Kericho, rĩera rĩa wagagu nĩ rĩgũmĩire taũni ya Embu kũrũmĩrĩra gũikio ngono nĩ maabitha a borithi kwa mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata Gitonga Mũkũnji. Kũrokire ritimũrano ya maabitha a borithi na gĩkundi kĩa aikari arĩa mekũrũrũnganaga gũkũmithia gĩko gĩkĩ. Na rĩu taũni ĩno ĩrĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi, ona gũtuĩka biacara nyingĩ iria igũkoretwo ciahingũrwo nĩ ihingĩtwo. Gitonga Mũkũnji aikĩtio ngono ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa kerĩ, gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ arũmĩrĩri ake. Nikiava kenene umunthe kuona mheshimiwa Mũkũnji no avota kunitwa ni borithi. Tutisekera gatoma Mũkũnji avota kunitwa. Turaigua rumors makiuga ni asita kwa na mavite makweza kufund violence. Mheshimiwa Mũkũnji te mundu akufund violence yothe tuize nditumire ta mundu umwe akoraga a very calm leader. Ni mheshimiwa mwega muno. Ithaa rĩrĩ mheshimiwa Mũkũnji avotire gutwara police station ya Kibii na kuma vau ana borithi matise kurathiete atwarirwe osene ni borithi ya DCI tutise mamutwarire aiko thimu yake mteja mukawa kende ise kura Mũkũnji yari turava thirikari twanginya andu othe makwende ara matira kwenda twanginya umanyite tuna tutinje kwenda wende wana thira na wathira na ndogathe ku force mundu akwende. Urenda kwira thirikari ni ati kavindari gaka ni makorete makiagagia andu aria mararia ma na andu aria matara support thirikari varia votu ici maundu maria mothe Mũkũnji akorete akiaria te maundu make ni maundu ma mwananchi maria motukorete tukimutuma ariarie. Hata mkisikia Mũkũnji anasema
apitisi hii ni sisi tunamtuma. Si ni kweli? Na sisi tunasema hivi. Sisi tutasimama na mjumbe wetu Gitonga Mukunji sababu na yeye anasimama na sisi. Liwe liwaro. Liwe liwaro. Mimi simu ambazo nimepokea mpaka sasa hivi. Watu wananiambia mpaka wazazi na watu wote wananiambia msilale, msifunge hata na macho mpaka Gitonga Mukunji aweze kuachiliwa. Na sisi tuambie serikali, msifanye ati kushika Gitonga Mukunji ati ndio mtakuja kuintimidate sisi. Hapana. Sasa sisi ndio tutapata nguvu zaidi na ndio mnafanya hata sisi tukaweza kusikana kwa sababu ya masida hizi mnatupitishia sisi wanabiashara na watu wengine. Ogana ko Minister Musalia Mudavadi ureno wenyafara wa Minister ogete Kenya ni haririe guthimida urata wayo na bururi wa Cyprus na guthana mieke ya wonjoria oigithia na nginya mawira maria mabũrũri maya meri makoretwo magirutithania wira. Mudavadi arite hende ya kuhingura ofici cia obaruthi cia bũrũri ucio guku bũrũri-inĩ na gwikanira ngirimiti ya gutungania meciria harĩ maundu megie urata wa kimabũrũri na nginya uteti mari hamwe na Minister wa maundu ma nanja wa bũrũri ucio wa Cyprus. Very interesting. Received then by the Minister for Pan-African Affairs. What is important is to actually accelerate the implementation of the programs that we have. We need to settle the issues around double taxation, amongst others. The critical areas, issues that trade or business people look for. And there's a lot of scope. You are a big shipping country. There's a lot of scope in the blue economy that we can learn from you and partner. Your presence in the financial services sector is something that we can also grow because we also have some strong regional footprint. And all these are areas, amongst others, that can lead to very strong cooperation. There are opportunities and there is a window of opportunity that we need to take advantage of. And this is one of those situations where the faster we move, the more visible will be the tangible outcomes for our peoples. This is what we are here for our peoples. And we need to make sure that we coordinate effectively in order to ensure that all those potential benefits actually materialize. Ugana kwa rutani athukuru cia muthingi kuma mwenya wa Isinya guku na gicigo kia ubunge gia Kajiado ni mahetwo githomo kigie uthaitiri wa hinahi ritanjira guteithiriria arutwo na nginya arutani thiini wa cukuru itiganite cia muthingi gicigo-ini kiu. Muoroto wa mathomo maya ni kuhe arutani na nginya arutwo utaramu wa gutangikira arutwo riria mari cukuru hamwe na kumenya riria arutwo manjia gukorwo makigĩa na moritũ matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ. Hamwe na maya arutani ni mamũkĩrire mashini na nginya matharaita ma gutangikira arutwo riria kwagĩa na ũgwati wa hinahi. Walimu wamepata mafunzo ya kuweza kufanya first aid kwa shule, ndio watoto wakipatwa na changamoto za kiafya, walimu ambao ni the first educators waweze kupatiana hizo mafunzo na kuweza kuidentify common school elements kwa mashule, ndio advise wazazi, wapewe wazazi maagizo na mawaidha. Walimu wale ambao wamekuwa katika hafla hii na wamekuwa katika workshop hii wameweza kufanikiwa na kusaidika sana kupata skills ambazo watatumia kupeana huduma za kwanza kule shuleni kwa wanafunzi, sana sana muhula huu ambao ni muhula wa michezo, na pia kusaidia walimu wenzao wengine wale wako na hali ya kiafya ambayo ni iko na changamoto kidogo, na hivyo ni pongezi na tunashukuru. Kugena kuo bunge ya Senate ĩrĩ na gĩikaro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ yanjĩrĩirie cikaro cia
na gutuithania cira uria ugumeire gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo wa kuhagurwo gwake ni akanite thitango iria ciothe imugumeire thiini wa bunge yo ya Senate. Iracio urathikiriria ni giikaro kia bunge ya Senate iri yothe thutha ake gukorwo akiregana na mahitia maria mamugumeire. Tugutware kuu na njira imwe kwa mututhikiriria ndagika cigana ona giikaro kiu gigithii na mbere. A motion for removal from office by impeachment of Honorable Abdi Ibrahim Hassan, the Governor of Isiolo County. The Speaker of the County Assembly of Isiolo also forwarded the following documents to the Senate, being the record of proceedings of the County Assembly and the evidence adduced in support of the impeachment motion. 1. Copy of the approved notice of motion, the motion, dated the 17th of June 2025 and laid on the table of the Assembly on Wednesday, 18th of June 2025, morning sitting. Soft copy of the notice of motion and exhibits contained in the accompanying flash disk. 2. Copy of exhibits laid on the table of the Assembly on Wednesday, 18th of June 2025, morning sitting. Video exhibits contained in the accompanying flash disk. 3. Order papers for the Assembly sitting of Wednesday, 18th of June 2025, morning sitting, and Thursday, the 26th of June 2025, afternoon sitting, and a soft copy of the order papers are contained in the accompanying flash disk. Certified Hansard reports for the Assembly sitting of Wednesday, 18th of June 2025, morning sitting, and Thursday, 26th of June 2025, afternoon sitting. Soft copy of the Hansard reports are contained in the accompanying flash disk. Copy of a letter dated 19th of June 2025 notifying the governor of the notice of motion of removal from office by impeachment. A scanned copy of the letter is contained in the accompanying flash disk. Certified copy of a form for verification of signatures for members in support of the motion for removal of the Isiolo County Governor by impeachment, dated 26th of June 2025, made pursuant to the provisions of Standing Order 65B. A scanned copy of the form is contained in the accompanying flash disk. Certified copy of the roll call vote on the motion of impeachment of the Governor of Isiolo County, held during the Assembly sitting of Thursday, 26th of June 2025. A soft copy of the scanned roll call vote is contained in the accompanying flash disk. A flash disk 32 GB contained video annexures evidencing the particulars alleged in the motion, as well as a voice adverts on the public participation on the motion run on various radio stations. Pictures and videos of various public participation forums held on Tuesday, 24th of June 2025 contained in the accompanying flash disk. Copy of a public participation report dated the 25th of June 2025 laid on the table of the Assembly on Thursday, 26 June 2025, afternoon sitting, and a scanned copy of the report is contained in the accompanying flash disk. Written/printed memoranda from the different wards and regions submitted to the County Assembly during the public participation exercise on the motion submitted both in support and against the motion. The memorandum includes submissions received via email, minutes, attendance registration sheets, and registration forms for memoranda of the Public Participation Forum held on Tuesday, 24th of June 2025, contained in the accompanying flash disk. And finally, a soft copy of the second edition standing orders of the County Assembly of Isiolo contained in the accompanying flash disk. Honorable Senators, you may walk in and take your seats. Giikaro kiu nikirathi na mbere kuria bunge-ini ya Senate kiri giikaro kia bunge iri yothe ntuko tuikumenyithia uria cira ucio ugukorwo ugithie na mbere kwa ihinda ri tukwamba tuikire no tosho kiri tugutware kuria iharo-ini guku nakuo umenye uria maundu marathie na mbere na kwegariura. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death.
In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that 6th. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Kambuni hurani ya wedia wa furniture thini wa East and Central Africa neo Modern Furniture Pacific reunereketie kuhigura headquarter nene neo The Giant Showroom haha Kiboro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets ya kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itandana double deckers, just to mention but a few. Nathogora morobo yen na wagora atoka kurehera oha kuja. Nyere tuero rengo na Naikuru to section 58. Dhimone 0716-335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Ugera rwimbo twike rugambi rwa thimu yaku hinya star 860 star 420 hash rikana skiza na inoro nikuwa mucie kwa iniothe Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni imwe ma imwe kwa imwe guku bururi-ini. Okumarire murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu inyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma inoro tha ithatu tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Maũndũ mothe mekwo nĩ Prithifi na gĩkuũ gĩa Karani tũkwendaga kũigĩrĩra Prita ithuĩ tuoete ngina video na ngina twehumbate Prita na Rishap. Nĩ tuthiagĩte makũndũ kũingĩ mũno nake eni arafu eko mũrũ wa nyũkwa Etocokeria tugutwara iharo-ini ateng'eri a Kenya nio Beatrice Chebet na Faith Kipyegon ni macokerire guku bururi-ini thutha wao kunyita itemi mahenya-ini ma Classic Diamond League mwena wa Eugene, Oregon kuria bururi-ini wa America. Beatrice Chebet ahotire ihenya ria mita 5,000 akiarikiria rekodi njeru ya ndagika 13 na sekondi 58 gaturumo kibugo 6 guku nake Faith Kipyegon akihuthira ihinda riega ria ndagika 3 sekondi 48 gaturumo 68 akihota ihenya ria mita 1,500. Mwako uyu ukoretwo uri mwega kuri Kipyegon na njira nene riri matugiritie unyitaniri wa kiama kia mahenya guku bururi-ini nikio Athletics Kenya. Kukimbia venye nilikuwa nakimbia saa 4 nilicross na almost world record, so nikajua bado ni possible. Going to pre-classic nilikuwa nimeprepare mentally even kwa training, so nikienda huko despite tulikuwa tunaenda qualify for world championship nilikuwa na prepare pia kwenda huko for a world record here. As a Ministry of Sports we have supported these athletes and we will continue to support them to make sure that they get all that they require to be able to perform well in the World Championship and even in other events that are coming up.
ona ithuĩ tũgathiĩ na mbere na kũmakũngũĩra nĩ kũrirũkia bendera itũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa Kenya Cup cia volleyball nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩingĩra ikĩrĩka rĩa semi-finals mũthia wa kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Kĩmera kĩa mbĩtĩka ici kĩa mwaka wa 2025-2026 gĩtanyĩtwo gũtirihwo rĩrĩ timu ya Kenya Prisons magakorwo magĩteng'erania na timu cia KCB na Prayers magakorwo magĩcemania na timu ya PCEA. KDF magakorwo na KPA na KPC marĩ na gĩathĩ na DCI. Mbĩtĩka ici ikĩanjĩrĩria gũthakwo kĩroko gĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Thaa 8 hĩtũkĩtie ndagĩka 1 na hau nĩho tũgũkinya mũthia mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mũthenya ũyũ wa kerĩ mangĩkũmamũkĩra ciahana thaa 10 thĩinĩ wa Matemo thutha ũcio thaa 1 na nginya thaa 3 njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki gĩa na mĩaraho mĩega.